Kwambatĩrio gĩkĩro gwa thukuru wa kothi cia moko wa Nyandarua na gũtuĩka Nyandarua National Polytechnic nĩ kũhete gĩcunjĩ kĩnene kĩa mbeũ njĩthĩ mweke wa kuonjorithia taranda cia ũthundũri wa maũndũ matiganĩte na njĩra ya kuongerera gĩthomo na thutha ũcio makaheo marũa marĩa mamahũthĩirie njĩra cia kwĩgwatĩra mĩeke ya mawĩra. Andũ arĩa mara graduate kuma TVETs kana polytechnics citũ mena marakorwo me mbere ya arĩa angĩ mara graduate kuma institutions iria ingĩ ona university, tondũ mena mweke mwega wa kũnyitĩrĩra rĩrĩa thirikari ĩna mĩradi ya kũheana mbeca cia andũ anini mambĩrĩrie biacara ciao kana mahote gũthondeka biacara ciao. Kũringana na mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ Felix Mung'atu, augĩte kũrũmĩrĩra ũthuthuria wa mwanya wa arutwo nĩ mahotete gũthundũra njĩra cia mwanya cia kũhũrana na moritũ ma ũrĩmi na mũno makĩria ũrĩmi wa waru, ũndũ ũrĩa ũgunĩte arĩmi na gĩkĩro kĩnene. We have also done another applied research where we have come up with a fortified potato flour. This is very rich flour, which is very good for mothers, breastfeeding mothers, and also for the aged, because it has ingredients like some ingredients which are really helpful to this. Mung'atu hamwe na Profesa Geoffrey Wahungu maugĩte harĩ bata makambuni hamwe na mũingĩ metĩkĩre kũiyũkia ũgĩ na ũmenyo wa mbeũ njĩthĩ aya na mamahe mĩeke ya kũrutithia wĩra gĩthomo kĩao. So these are areas, and I want to assure the public, bring your children here, because TVET is the game changer. And with a skill, I always say, with a skill, you cannot go hungry. And we are ready for that as Nyandarua National Polytechnic to skill our youth, not only in Nyandarua, across the country. Anyiti itemi aya magathĩrĩirie itemi rĩrĩa andũ arĩa mathomete kothi cia moko manyitĩte harĩ ũkũria-inĩ wa bũrũri nĩ ũndũ wa kũheana motungata mekũranĩire, kũrĩa mahinyĩrĩirie mbeũ njĩthĩ gũthiĩ na mbere na kũhĩmbĩria mathomo maya. Andũ arĩa mena skills cia gũthondeka biacara ciao kana andũ arĩa maranjia biacara iria ira depend na skills iria menacio na mathomithĩtio, acio mena mweke mwega gũkĩra mũndũ ũrathiĩ kuoya mbeca icio na ndaramenya wĩra ũrĩa arenda kwambĩrĩria, na ti mũndũ ũthomeire wĩra ũcio na ti wĩra arerutĩra na moko. Ũguo mũndũ ũrerutĩra wĩra na moko kana ũthomithĩtio na ena hakiri icio na arahũthĩra hakiri ciake nĩ mũndũ wĩna mweke mwega wa kũhũthĩra nafasi ĩyo thirikari ĩheanĩte na ũteithio ũrĩa thirikari ĩheanaga gũteithia youth mambĩrĩrie mawĩra mao. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.